thirikari niguo kiambike miario na kiama kiria kirathana kia UDA. Across Kenya, Tanzania, and a wider region, millions of young men and women are entering the workforce each year with talent, ambition, and determination. Kena Uhuru kiria areka ri ona hathire siasa areka tondu ndarenda hathire giti arenda kiria areka Uhuru ri ni gutara na atara ciana ciake iheiria nguru to fully release political party funds to political parties to fund the activities of all political parties. Remember, arame kuigira thini wa DCP na mahote after DCP arama kahota kwina magagicindo tondu mundu wagio kia gicindo onezo kuruta wira nao ona kuura mburai barabara ni rakorana mariba maingi muno nginya ngari ni iraremo ni kuthie turari manyanya tukaginya kwa gutwarira tondu ni mariba barabara yumite Kinyaga igakinya kwa Njoki arabia ni bwecomokeire. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. President William Ruto ni ateteire ikinya rĩake rĩa gwĩtĩkĩria kambuni nyingĩ cia bũrũri wa Tanzania ithamĩre gũkũ bũrũri-inĩ oigĩte mwerekera ũcio nĩ ũcangĩire kũmatia thiritũ ya kĩbiacara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ ma irathĩro rĩa Afrika. Akĩarĩria bunge-inĩ ya bũrũri ũcio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Dodoma oigĩte onjoria gatagatĩ-inĩ ga Tanzania na Kenya marĩ na wĩyathi wa kũhũra biacara matarĩ na wagagu oro wothe. Makampuni za kutoka humu Tanzania wanaegeza kwetu Kenya. Kampuni ya Taifa Gas kwa mfano imeegeza kule Kenya. Kampuni ya Amsons wameegeza kule Kenya. Makampuni ya Lake Gas imeegeza kule Kenya. And these are companies that have invested in just the last 3 years. Miaka mitatu peke yake iliyopita. With recent strategic investments from Tanzanian investors in Kenya, I expect this value of investments to more than double by the end of this year. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ atũgĩrĩtie mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ aigithia Kenya na Tanzania, akiuga nĩ matemete itemi inene harĩ ũkũria wa wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri macio merĩ. President akoretwo kũrĩa Tanganyika kumagia mũthĩ wa ira kũrĩa marekĩranĩire ngirimiti honge-inĩ cia ũrĩmi, biacara, iganda hamwe na ingĩ na mũrũnayo wa kũrĩa Tanganyika Mama Samia Suluhu Hassan. By expanding and trading more with each other, we create jobs, expand markets, strengthen industries, and build resilience across global shocks. At the heart of this opportunity are our young people. Across Kenya, Tanzania, and a wider region, millions of young men and women are entering the workforce each year with talent, ambition, and determination. What they seek is not charity, but opportunity. Tukiuma kũrĩa Dodoma bũrũri-inĩ wa Tanzania tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ. Kiama gĩa icungwa kĩa ODM nĩ kĩrandũrĩte thirikari mũigana wa ciringi bilioni 12 iria cithukagĩrwo ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩu Gladys Wanga oigĩte marenda mambe marĩhwo mbeca icio nĩguo mambĩrĩrie mĩario na kiama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Hamwe na ũguo kiama kĩu no kĩrenda thirikari kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kiama kĩu kĩheanĩte mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha na ũrĩa ũtanyĩtwo gũtirihwo ũmũthĩ. Francis Madi no akoretwo akĩrũmanĩrĩra na mũcemanio ũcio. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amemba a kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombatha. Atongoria kĩama gĩkĩ maroiga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte marenda gũkorwo thirikari-inĩ nĩguo makorwo na ũhoti wa gũtua matua marĩa magĩrĩire. ODM has decided to be at tables and meetings where decisions that hurt our people are being made and to turn them into decisions that support our people. Atongoria aya makiuga marenda thirikari marĩhe kĩgĩna kĩao gĩa ciringi bilioni 12 kĩrĩa maroiga mekũhũthĩra gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. The state to fully release political party
funds to political parties to fund the activities of all political parties, including ODM, as part of our belief in funding democracy and progressive politics as part of the ODM belief. The government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Bilioni 12. ODM ikiuria thirikari itigirire ni ari hamarihi kuri andu aria othe mahutirio ni nguraro kana ngahiha iria ikuruhanetie maabitha a borithi hindi ya mirurungano. We task the party to engage state to fast track the implementation of the compensation of victims of police brutality as endorsed in the national budget and consider extending it to periods beyond the provisions of current legislation. Kaida-ini okau maminista kiama giki aria mari thirikari-ini moigite matigotiga gutetera kiama giki makiuga ucio ti uteti indi ni gutetera kiama kiao. Kabla ya John Mbadi o Wycliffe Oparanya o Hassan Joho o Beatrice Askulu o Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. We were seconded to government by this party, and so we could not hold the same positions. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them. Because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, ni njĩtagwo Francis Madi. Nake seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna nĩ agithĩtie kĩene ndereti ya watho kana ndereti ya gũthengia marĩhi ma ritaya ma president wa kana Uhuru Kenyatta. Sifuna orotete seneta wa Nandi Samson Cherargei ũrĩa ũthugundĩte ndereti ĩyo akiuga marĩhi ma ritaya ma president Uhuru nĩ magitĩre nĩ gatiba. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya hagaria gũkũ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM, Sifuna hamwe na ũguo oigĩte kĩama kĩa ODM nĩ gĩkoretwo gĩkĩbanga njama cia gũthũkia mĩcemanio ĩrĩa aratongoria ya Linda Mwananchi. Wainaina wa Kamukwa nake agĩtũmenyithia ici. Mimi kama Sifuna pale kwenye Senate tutalinda Uhuru sababu na yeye ni mwananchi. Wanalinda mwananchi, hatutahusika na hiyo vitu ya Cherargei. Tunangoja ikuje kwenye floor tukutane na hii watu. Ni uge wa seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna agikomithia ndereti iria irathugundwo ni murunawe wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei igie gutunyukithio kwa marihi ma ukuru ma uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta, akiuga gatiba ya bururi iri na murugamo murumu wigie marihi ma ukuru kuri mutongoria wa Flori Muhuru Kuwera. Mimi kama msomi wa sheria nataka niwaambie hakuna mahali unaweza kutoa benefits za rais mstaafu kwa sababu hizo benefits ziko kwenye katiba. You cannot amend the constitution using a motion in the Senate. Number 2, the Senate has no power to discuss money. Ihinda-inĩ rĩu Sifuna nĩ orotete ũtongoria wa mwaho wa kĩama kĩa ODM wa Linda Ground nĩ kĩraugĩte ũkoretwo ũgĩbanga batoni ya imwana gũtharĩkĩra atongoria mwaho-inĩ wa Linda Mwananchi harĩ ngucanio ya mĩrũgamo ya kĩũteti-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM. Kumekuwa na migogoro ndani ya chama na migogoro hiyo haijaanzishwa na Sifuna, imeanzishwa na sisi. Kuna mikutano mingi ambayo wameandaa ya vyama, wanataka kualika pale, lakini wamepanga hila kwamba udhuriwe katika mikutano hiyo. Kuna magenge ya majambazi yaliletwa pale Kilifi. Mkutano wa Mombasa vile ulifanyika na kulikuwa na magenge ya vijana pale ambao wameletwa pale kwa sababu ya kuzua fujo. Na ndugu zetu wale wa Linda Ground wale hawana nafasi ya kutushawishi. Sifuna ohono orotete thirikari ya William Ruto ni kwaga kuigirirekera a Kenya uria kwagiriire ari hamwe na guthugunda meke ya mawira kuri mbeu njithe. Mimi huwa nikizungumza na vijana nasema tunavunjika moyo sana kwa sababu in our time tulikuwa tunaletewa barua za employment ndani ya darasa because the economy was doing so well during that time kwamba mashirika yalikuwa yanaweza kuhaya watu. Sasa hizi vijana wanamaliza, mtu ametoka KU miaka 10 miaka 8, wanasema Wakenya wanataka serikali ambaye inaamini maadili 6 muhimu. Hii mambo ya kuchukua vijana, kufunga watu bila mashtaka, kuua watu, hiyo vitu tulikuwa tunataka tuache nyuma. Soko ikijengwa bana, unasikia MCA amechukua stalls 50. Ali ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye njĩtagwo Wainaina
wa Kamukwa. Ona muingi wa Ngong'u kuria kaunti-ini ya Kajiado ni wagithitie kĩonereretie iria thugundĩtwo ni Senator wa Nandi Samson Cherargei ya gũtunyũkithia marĩhi ma ritaya kũrĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Moigĩte ta Mũkenya president Uhuru arĩ na wĩyathi wa kwĩyaria hatarĩ kũrutĩrwo mĩkana oro yothe. Morĩtie Cherargei gũthugunda ndereti cingĩrehe umithio kũrĩ mũingĩ na makĩria cia kũgacĩrithia motungata ma thirikari cia kaunti. Rea Wacuka wakĩaria nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Ngong'u Kabine. Kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa maratemanirio bunge-inĩ ya Senate ni Senator wa Nandi Samson Cherargei megemainie na kweherio gwa kĩgĩna na marĩhi ma bacici marĩa ũrĩa warĩ president wa bũrũri Uhuru Kenyatta amũkagĩra kuma kũrĩ thirikari, akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũkorwo agĩtabania ũteti ona thengia wake gũkorwo arĩ president mũhurũku wĩra. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo ni mararakĩtwo nĩ ndeto ĩno. Njĩtagwo Charles Jojo, mũikari wa Ngong'u. Koguo mũthuri Mũgĩrĩ nĩ ataraga ciana ciake na Uhuru kĩrĩa areka rĩ, ona hatirĩ ciaca areka tondũ ndarenda, hatirĩ gĩtĩ arenda. Kĩrĩa areka Uhuru rĩ nĩ gũtara aratara ciana ciake ihĩ iria ngũrũ. Koguo andũ aya a Cherargei na Rũkũrĩ mararia ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Uhuru rĩ, nĩ matigane nake piũ na methe ũndũ ũngĩ wa kuga. Na ngoro he ũndũ mangĩenda Uhuru ndakarie rĩ, nĩ mamũkanie na ciĩko, nĩ marutĩre wa Kenya wĩra, thibitarĩ igĩe ndawa na thukuru icio ne mbeca. No nĩ matige gũturagwo nĩ Uhuru aria oro mũthenya oro mũthenya. Uhuru kwanza tũrenda aragie oro mũthenya agatwĩra kũrĩa bũrũri ũrorete, tondũ ũira wa mabũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũkwenda kũhĩtwo tu piũ. Mimi naitwa Esther Imbroza Nzwili kutoka Ngong. Anastahili kupewa kwa sababu alikuwa anafanya kazi. Hii haistahili kupelekwa mbungeni ndio ofisi alifanya kazi na kila mtu aliona akifanya kazi. Hata walimu akiritaa anapewa pesa yao malipo ya uzeeni. Mtu yote anafanya kwa serikali akiritaa anapewa malipo yake. Maya magĩũka thikũ igĩrĩ tu thutha wa Uhuru Kenyatta gũkĩrĩrwo thutha wake kwarĩria mũingĩ wa Narok mũcemanio-inĩ wa kĩũteti. Mũingĩ makiuga amwe a atongoria arĩa maramũkĩrĩra nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwagarara watho wa katiba ya bũrũri. Hamarĩtwo njĩtagwo Henry Kĩnuthia na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u gĩcagi. Cherargei twethe maũndũ mangĩ kana nĩ gũtũmwo kamĩtwo kana ti gũtũmwo tũmĩtwo. Twethe kaũndũ kangĩ wethe uge atĩ Uhuru tiganai nake. Uhuru nĩ mwaria wa nyũmba nene, nyũmba ya Mũmbi na nyũmba ya Mount Kenya. Mũramũria kĩ? Katiba nĩ yugĩte ũhoro wa maminista matigeka campaign. Tũronire rũkũ hĩndĩ ya mbere magĩka campaign mena bendera. Maregia kwaria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo mamatunye mauge maritae kana matige wĩra wa maminista. Maugĩte o mũndũ arĩ na kĩhoto na wĩyathi wa kwaria. Rĩu ũguo moiga atĩ Uhuru ndakarie siasa, agĩrĩrwo arie niĩ Uhuru reke arie ũhoro wĩgiĩ siasa ya bũrũri wa Kenya tondũ nĩguo tũrenda kũrora bũrũri witũ ũrĩa gũikara. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ahũranĩri a iturwa ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte mena mwĩhoko kĩama kĩa DCP nĩkĩgatabania ithurano njega cia wamũrani mwaka ũkĩte. Moigĩte nĩ makenetio nĩ mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩhĩmbĩria atongoria othe hatarĩ mũthutũkanio ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratũmenyithia. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amemba a kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombatha. Atongoria kĩama gĩkĩ maroiga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte marenda gũkorwo thirikari-inĩ nĩguo makorwo na ũhoti wa gũtua matua marĩa magĩrĩire. ODM has decided to be at tables and meetings where decisions that hurt our people are being made and to turn them into decisions that support our people. Atongoria aya makiuga marenda thirikari marĩhe kĩgĩna kĩao gĩa ciringi bilioni 12 kĩrĩa maroiga mekũhũthĩra gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. The state to fully release political party funds to political parties to fund the activities of all political parties, including ODM, as part of our belief in funding democracy and progressive politics as part of the ODM belief. The government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Billion 12. ODM ĩkĩũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yarĩha marĩhi kũrĩ andũ arĩa othe mahutirio nĩ nguraro kana ngahĩha iria ikuruhanĩtie maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We task the party to engage state to fast track the implementation of the compensation of victims of police brutality as endorsed in the national budget and consider extending
Aya, riboti yo ni agia na gathina ni tukumia mukira mohoro-ini maitu maria mararumirira tukwendaga riboti ya mundu gwitwo Moses Ngige uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria thirikari ni thingatitwo ya murekeheri igagwikarwo ni atumia aria maratungatira kioho njera-ini hamwe na ciana ciao cia ukuru munini. Atongoria a kidini kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu nio marutite ritana riu makiuga ciana ciao hwacio ciagirire guikara na wiyathi itari kioho-ini toria Salome Murugi aratumenyithia. Ritana ria ririkitie gwikio ni atongoria amwe a dini kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu matongoretio ni Sheikh Abubakar Bini aria marauga ati ni undu wa kieha muno ona ciana nini igitukana na atumia ohwo njera-ini na makongerera ati ungikorwo uri undu mwega angikorwo atumia acio mari na ciana ciao nini no maamurirwo handu hao ha guikara njera-ini. Na tukaona kuna uwajibu wa serikali kufikiria namna gani wataliangalia swala hili ya wamama wale ambao kwamba wana watoto, ima watengewe sehemu zao ama wafungwe vifungo vya nje ikiwa makosa yao ni madogo. Haipendezi kumuona mtoto anachangamana na wamama, anakulia kuanzia mwaka mmoja anajipata ni mfungwa kwa kosa la mamake. Hili ni jambo ambalo serikali wakilifikiria vizuri kupitia katika mabunge yetu, waone namna gani wamama watakuwa na watoto wadogo na mimba ya karibu kujifungua na wamepatikana na makosa, namna gani watatengewa sehemu ambayo kukaa salama pamoja na watoto wao. Mwena-ini wake urugamiriri munene wa njera ya atumia ya Eldoret Patricia Makali na hinyiririe bata wa muingi kuhimbiria njira ingi cia gutwithania macira, akiuga ati kuri na mahitia mamwe manini maria mangihota gutwithanio matagutinda magikinyio igoti-ini ikinya riria arauga no riteithiririe kunina muhatikano njera-ini. We employ to the public who seek the alternative prison system, for example, settling their disputes outside the courts. You find that when they bring petty offenders to prisons, they make the prisons to be congested, and things that could have been resolved amicably outside the court unapata wanaleta watu hapa ndani ya jela. So tunawasihi kwamba wajaribu njia za msamaha. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Urabangete konyinokia itale moshara Share shugo shanja kubu wakera rambani Nyongera njekire oru
Ngai arakugiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amucenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe aruti a mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ Shesheni hakuhĩ nawe nareka mahotane mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manageria manenda gũtũinokia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ atĩ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manatũbangĩra gũthira manabanga gũtũnina manathiĩ manatũthira mawĩra-inĩ nĩgetha tũinũkio manaikara thĩ na magabanga ũrĩa megwĩka na makona mĩbango yao nĩ kũrĩra
kuria guothe twanabangirwo maundu moru tiga Ngai baingĩrĩire tũngĩanathira nĩ Ngai ũkaga gaturũĩrĩra. Andũ aingĩ nĩ gũkoragwo na andũ mahũthagĩra nginya resources, makahũthĩra mahinda mao, makahũthĩra ũtonga wao, makahũthĩra mbeca ciao, magathiĩ kwago magatwara mbica citũ kwago nĩgetha tũthire na tũharagane. Angĩ nĩ andũ tũĩ, andũ nĩ angĩ matũkuhĩrĩirie mũno, angĩ nĩ family members, angĩ nĩ andũ tũrutithanagia nao mawĩra. Nĩ Ngai ũmagiragia mũndũ wa baba, nĩ Ngai ũmagiragia andũ aitũ, nĩ Ngai ũkaga gũtũrũĩrĩra, nĩ Ngai ũkaga akagiria matũteng'ũre, nĩ Ngai ũkaga akagiria matũhũre matũnine. Acio nĩ andũ arĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ oru nĩ tondũ mekuona nĩ Ngai wa mombire, nĩ tondũ mekuona nĩ Ngai wa mombire agĩtũigania nao, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũhoe Mwathani atũhotithie kũmakũrana na tũhe ũgĩ wa gũikarania nao. Tũkĩrĩkĩrĩria haha andũ acio maikaraga makahũthĩra mahinda mao, makahũthĩra mathaa mao, makahũthĩra mbeca ciao, makahũthĩra maũndũ marĩa mao mabataire gũkorwo mategũtinda makĩingĩra mĩtũrĩre itũ. Maũndũ marĩa mao mothe maingĩragia mbeca icio maciona magacihũthĩra gũtũnina, makahũthĩra mbeca ciao gũtũharagania, makahũthĩra mahinda mao gũtũharagania. Andũ acio nĩo ndĩrenda twarie ũhoro wao. Na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩruta thĩinĩ wa thimo inya mũthikĩrĩria, nĩgetha ũkorwo wĩharĩirie na karamu na karatathi nĩgetha tũthome. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ. Ngai witũ tũteithie tũhorererwo nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũ wa andũ acio. Rũrũ nĩ rwa Mũigai wa Njoroge, rwĩtagwo Mũhoreria. Iria muoyo oya tumaga ciega ciakwa ikunjuke ngoima mirengeti-inĩ na ngoima bara. Thĩno nĩ yagĩire andũ mahana mĩigua, angĩ mahana cong'e na angĩ thabai, ona ngĩgeria kũmeka ciĩko cia tha makenaga rĩrĩa ũreura maithori. Ngai nĩ Mwathani kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka kĩa Ngai Mũhoreria oragĩria ngoro yakwa. Andũ mathugundagĩra arĩa angĩ ũru, marĩagĩra maithori mandũ arĩa angĩ, marĩaga raha na thigino ene, magatũma mũndũ eriragĩrie gũkua, matũmaga mũndũ eriragĩrie gũkua. Atige ciana ciake itamũhĩtĩirie, atige nyina na andũ ao makĩrĩra. Andũ taya Ngai wamombaga nĩkĩ? Ngai nĩ Mwathani kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa? Ngai Mũhoreria oragĩria ngoro yakwa. Atĩ moko maona mangĩihũra thakame ya andũ arĩa angĩ matuaga me wĩra. Kĩriko kĩa andũ taya nĩ gĩthũkĩtie andũ aingĩ, andũ makagĩa na roho wa kwĩrĩhanĩria. Andũ taya Ngai wamombaga nĩkĩ? Andũ taya Ngai wamombaga nĩkĩ? Andũ matarĩ ũmũndũ thĩinĩ wao, moko mao na mangĩihũra thakame ya andũ arĩa angĩ matuaga marĩ o wĩra. Kĩruka gĩkĩ nĩ gĩcenjetie andũ aingĩ, mararĩega magatuĩka oragani, o makĩenda kwĩrĩhĩria maiganĩre. Ngai ngitĩra ndikanakinye hau. Ngai nĩ Mwathani kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa? Ngai Mũhoreria oragĩria ngoro yakwa. Ndeithia kũmenya ndũranagia na nyamũ, no kwaria na kwĩhumba cihana ta andũ, makũhĩmbagĩria maihũirwo nĩ ũhinga, o makĩenda kanyamũ karĩa wĩnako. Thĩno gũtirĩ gĩtatũragia kĩngĩ, nyamegĩaga cama nĩ kuonio mwaki, no mwaki ũngĩingĩ curage gateo.
nyihanyihia ũru nĩũkũnina andũ aingĩ. Ngai nĩ mwathani, kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa. Ngai nĩ mũhoreria ũragĩria ngoro yakwa. Ati andũ aya na moko mao mangĩihũra thakame andũ arĩa angĩ o mauga marĩ o wĩra. Andũ aya nĩo matakomaga magĩtigĩrĩra makĩenda gũtigĩrĩra andũ a Ngai nĩ mathira. Andũ aya nĩo matakomaga hĩndĩ ĩrĩa warathimwo. Andũ aya nĩo matakomaga hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩaku kĩarũgama. Hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku ũrathiĩ na mbere nĩguo matakomaga. Matikoragwo na thayũ, matikenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakena. Kĩruka ta gĩkĩ tũgagĩka atĩ andũ a Ngai. Ati Ngai atũteithie kũmenya tũtũranagia na nyamũ no kwaria na kwĩhumba cihana ta andũ. Nĩo matũhĩmbagĩria maihũrĩtwo nĩ ũhinga, nĩo tumbũragĩra thiri citũ. Na inyuĩ hinga ici na thũ cia thayũ wakwa, mũmenyage ndirĩ thĩ ngĩa gũtũra. Nduĩkĩrai mwega njikarange thĩ ĩno, iguĩrai andũ arĩa manyendete tha. We Ngai mũthomi wa meciria mandũ, rĩrĩa ndĩ hakuhĩ na thũ nĩũmenyaga, ona ngĩmĩhĩmbĩria no ũmenyaga. Ithatũ Ngai no tururie thũ ciakwa. Ngai nĩ mwathani, kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa. Ngai nĩ mũhoreria ũragĩria ngoro. We mũhoreria horagĩria ngoro citũ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũriganĩtie na andũ, nĩ tũikaranagia na andũ oru. Acio nĩo tũkwaria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria. Na kiugo gĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndakoretwo gũkĩruta thĩinĩ wa thimo 4. Mũhari ũcio tũkwambĩrĩria harĩa mũhari wa 11. Nĩnguonereirie gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ya ũgĩ ũrĩa wa ma, ngagĩkwerekereria mĩthiĩre-inĩ ĩrĩa mĩerekereru. Rĩrĩa ũrĩthiaga rĩ, makinya maku matingĩhĩngĩcwo, ona wateng'era ndũrĩhĩngagwo. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo ũtaro rĩ, mwĩmenyagĩrĩre ona hinya, mũmenyagĩrĩre ona hinya, ndũkanage ndũkanamũrekie. Mũtigagĩre mũgitagĩre amu nĩwe mũgũtũria muoyo. Andũ arĩa aganu rĩ, haha nĩho ndĩrenda mũthikĩrĩria mũhari wa 14. Andũ arĩa aganu rĩ, ndũkanatonya na mũirigo wao. Menya ndũkanagera njĩra ĩrĩa ya andũ arĩa oru. Mĩthemage, ndũkanathiĩre hakuhĩ nayo. Mĩhutatagĩre ũkehĩtũkĩra. Nĩgũkorwo andũ acio matingĩkoma matekĩte ũndũ mũru. Ĩtaiguei mũthikĩrĩria. Andũ arĩa oru, andũ arĩa aganu matingĩkoma matekĩte ũndũ mũru. Na nĩ moragwo nĩ toro makorwo matarĩ mũndũ matũmĩte agwe. Andũ acio oru matingĩkoma matekĩte ũndũ mũru. Na nĩ moragwo nĩ toro mangĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe twahĩngĩca. Mangĩkorwo nĩ megũgũtagetete na nĩ megũbangĩte nĩ megũtigĩrĩra wĩra waku ũthire. Mangĩaga gũsucceed na mage kũhotana mĩbango-inĩ yao, atĩ nĩ magaga toro mangĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ matanatigĩrĩra nĩ agwa. Atĩ nĩ moragwo nĩ thayũ, magaga thayũ hĩndĩ ĩrĩa mona matinatũma mũndũ ona ũmwe haragane. Iguei mĩtugo ya andũ oru, iguei mĩtugo ya andũ aganu, ya andũ ta ya Ngai amombaga nĩkĩ. Andũ matakoragwo nao mũndũ thĩinĩ wao. Aya mabangaga kũnina andũ ona matamahĩtĩirie. Aya manjaga marima nĩgetha tũgwe na tũtirĩ ũndũ tũmekĩte. Aya magaga toro hĩndĩ ĩrĩa matana succeed gũtũnina. Andũ aya Ngai wamombaga nĩkĩ. Andũ aya matarĩ ũmũndũ thĩinĩ wao. Andũ aya marĩaga raha na thigino ene. Andũ aya makenaga hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrarĩra maithori. Andũ aya Ngai wamombaga nĩkĩ. Mwari wa 17 roiga atĩrĩ mũthikĩrĩria, tondũ irio iria marĩaga ciumaga o maramari-inĩ na ndibei ĩrĩa manyuaga nĩ ya ũgiginyani. No rĩrĩ, mĩthiĩre ya andũ arĩa athingu, mũthiĩre wa andũ arĩa athingu ũhana ũta ũtheri gũgĩkĩa. Ũrĩa wĩkaga ũtheri ũrĩa ũkaga ũkĩhenahenagia kinya mũthenya barigici. Njĩra ya andũ arĩa aganu ĩhana ũta nduma nene, o matimenyaga kĩrĩa kĩa mahinga. Mĩthiĩre ya andũ acio aganu, andũ acio oru
matakoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, acio makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩra, acio makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraharagana, acio magaga thayũ, acio matũraga mabangĩte maũndũ marĩa mangĩka nĩgetha tũriganĩre, acio magaga toro hĩndĩ ĩrĩa mona matina succeed wĩra-inĩ ũrĩa magũbangĩte wa gũtũnina. Rĩu nĩ twarĩkia kũmamenya, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote gũikarania nao? Nĩ twamenya mĩthiĩre yao ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, tũkũmamenya atĩa? Ĩtakĩmenyagia andũ acio no korwo tũikarĩte nao manyũmba, no korwo amwe nĩ aciari aitũ mawoina nĩ matũthuĩrĩire nĩ maiguaga ũru tũkĩrathimwo, angĩ nĩ arata aitũ matũkuhĩrĩirie nĩo twĩraga maũndũ marĩa twĩnamo hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũsucceed, angĩ nĩ atumia aitũ, angĩ nĩ athuri aitũ me mĩgaro na mĩtugo na maũndũ marĩa ithuĩ twendaga makorwo magĩtwagĩrĩra, angĩ nĩ ciana citũ, angĩ matitwendagĩra maũndũ mega. Woi narĩ korwo Ngai no atũteithie gũikarania na andũ acio, narĩ korwo Ngai no atũhotithie nĩgetha tũmakũrane hinga cia mĩtũrĩre itũ. Andũ aya nĩ matũkuhĩrĩirie na ndwere ciothe, no Ngai ũngĩtũhotanĩra tũmakũrane. Matũmaga nginya mũndũ erirĩrie gũkua, matũmaga mũndũ erirĩrie nginya kwaga gũtũra muoyo. Narĩ korwo no mamenye atĩ nĩ kũrĩ na andũ matwendete, narĩ korwo no mamenye nĩ kũrĩ na andũ matũkuhĩrĩirie na nĩ makorwo matwetereire. Keruka ke andota ya tugagikatia oi Ngai emuoreria oragiria ngoro yakwa. Andota ya Ngai wa mombaga nĩkĩ, andũ matarĩ ũmũndũ thĩinĩ wao, moko mao na magĩiyũra thakame ya andũ arĩa angĩ matuaga marĩ o wĩra. Kĩruka gĩkĩ nĩ gĩcenjetie andũ aingĩ, mararĩega magatuĩka oragani, o makĩenda kwĩrĩhĩria maiganĩre. Ngai ngitĩra ndikanakinye hau, Ngai nĩ Mwathani. Keruka ke andũ taya tũgagĩka atĩa oi Ngai emuoreria oragĩria ngoro yakwa. Ndeithia kũmenya ndũranagia na nyamũ, no kwaria na kwĩhumba cihana ta andũ, makwĩmbagĩria maiyũirwo nĩ ũinga, o makĩenda kanyamũ karĩa wĩnako. Thĩno gũtirĩ gĩtatũragia kĩngĩ, nĩamegĩaga cama nĩ kuonia mwaki, no mwaki ũngĩingĩ curage gateo, nyihanyihia ũru nĩ ũkũnina andũ aingĩ. Ngai nĩ Mwathani. Kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa oi Ngai emuoreria oragĩria ngoro yakwa. Ici na thũ cia thayũ wakwa, mũmenyage ndirĩ thĩngĩ ya gũtũra, nduĩkĩrai mwega njikarange thĩno, iguĩrai andũ arĩa manyendete tha. We Ngai mũthomi wa meciria mandũ, rĩrĩa ndĩ hakuhĩ na thũ nĩũmenyaga, ona ngĩmĩhĩmbĩria no ũmenyaga, ithatũ Ngai no tururie thũ ciakwa. Ngai nĩ Mwathani. Kĩruka kĩa andũ taya tũgagĩka atĩa oi Ngai emuoreria oragĩria ngoro yakwa. Ngai nĩ Mwathani. Mwathani arotũhonokia moko-inĩ ma andũ oru. Ngai witũ arotũma tũmamenye, Ngai witũ arotũma tũmakũrane, Ngai arotũma maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩbangaga ma gũtũnina, maũndũ marĩa mothe marĩikaraga thĩ, tondũ nĩ maikaraga thĩ magabanga na magaikara thĩ makaiguithanĩria, makamenya mũndũ ũyũ kũringana na maũndũ marĩa mamũkorete, kũringana na irathimo iria imũkorete, nĩgetha tũmũgũithie, tũgũbanga twĩke ũũ. Tiga nĩ Ngai ũkaga agatũrũĩrĩra, tiga nĩ Ngai wĩingagĩrĩra mĩbango ĩyo yao akamaharagania matũngĩanathira, na nĩgetha tũhote gũikarania nao
nigetha tuhote gutura thino twina thayo no Ngai atuheire roho mutheru tukuranage andu aria maokaga miturire-ini itu na njira ya uhinga angi meyetanagia na ithui makauga ni arata itu angi mokaga makauga ni brothers itu angi mokaga makauga ni sisters itu nio tuheaga thiri citu na nicio mahuthagira gutunina hindi ria twainama ngoro nio tuthia tukahingurira ngoro na nicio na thiri citu nocio mahuthagira gutuharagania Ngai arotuma tumakurane Ngai arotuma tumamenye Ngai arotuma tumamenye nigetha tuhote guikarania nao tumethemage na njira ciothe tumamenye wega na tumenye uria tuguikarania nao riu uka na wire murata waku riu ni hinda ria kuhoya twire mwathani atwe roho wake mutheru nigetha ahote gutuhota guikarania nginya na thu citu tondu niwe waciumbire na ni amenyaga kiria gitumi gia guciumba ni amenyaga kiria giatumire ombe nginya ndwaru tondu ni ari no hoti wa kumba andu wega theri ithuĩ andũ amwe nĩo methahirie makĩaga gũikara kũringana na ũrĩa Ngai witũ endaga makĩgĩa na ngoro ya nyamũ o ta ũrĩa Kaini agĩire na ngoro ya wĩiru akĩũraga mũrũ wa nyina nĩ kũrĩ na rũciaro rwaumire kũrĩ Kaini andũ acio nĩo matakenaga hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai mararathimwo andũ acio nĩo matakenaga hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai maratherema andũ acio nĩo matendaga kũigua atĩ no ũrahe kĩama kĩa Ngai kũringana na ũrĩa gwĩkĩire nĩ kũrĩ na andũ magaga toro kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩuga kwĩna andũ matakomaga na matonaga thayo ati ni moragwo ni toro utuko gatagati meka mathabu mona gutire na mundu matumagwe ati ni moragwo ni magaga thayo hindi ria meka mathabu mona umuthi gutire na mundu twenjera irimagwa angikorwo cio niguo wira wao ri ati na irio iria maigagirira metha-ini maigagirira ciumanite na thigino ya mundu ungi irio iria maigagirira kwa metha-ini maigagirira makaria ciumanite na kiha kia mundu ungi ni maithori maito mariagira ni kiha kiria tukoragwo nakio mariagira ni kiha gitu makoragwo makihonia nakio ati hindira turi akenua niguo mathiaga hathara hindira ithuĩ twina thayo hindira niguo makoragwo makiona ruo Ngai atuteithie tumamenye nigetha tuhote guikarania nao Ngai wa maithe maitũ mwĩhoko wa ngoro yakwa we wandutire nda maitũ ndĩrĩ o mũgima ugaga nĩ ũĩ mathĩna makwa na kũngĩra ngoro ĩno ĩkĩgirĩka nĩ ũmenyaga yendaga kĩ kaba gũtukĩrĩrwo mũtitũ wĩ nyamũ njũru ũmenyage kwĩ nyamũ nĩ ũrabatara kwĩrora ũrĩ gũtũrania na andũ na ageni arata no maikara thĩ nĩwe maciragĩrĩra ũru rĩrĩa magaikara thĩ nĩguo manjirĩrĩre Ngai wakwa akorwo ũmaraganie magĩcirĩra muoyo wakwa matarĩ na tha Ngai wakwa akorwo ũmaraganie irema iria ndanagĩa ona ikandura makĩria ti cia kũhũrwo mwĩrĩ ona kana kũgurario ciugo iria ndanaikio njũgĩ kwĩ rũhiũ rwa njorai ngatheca ngoro yakwa ĩgatũre nũkagwo mwena wakwa maroraga o ũrĩa mũndũ rĩrĩa ndorete kũgwa no hĩndĩ makenũkaga manduagĩra cira makoigo rĩa niĩ ndĩ mũiya itherũ thayũ wakwa nĩ ũmathĩnagia o mũno rĩrĩa magaikara thĩ nĩguo manjirĩrĩre Ngai wakwa akorwo ũmaraganie magĩcirĩra muoyo wakwa matarĩ na tha Ngai wakwa akorwo ũmaraganie rĩrĩa magaikara thĩ nigetha matucirĩrĩre we mwathani ũgakorwo ho nigetha ũmaharaganie hĩndĩ ĩrĩa magakorwo maikarĩte thĩ nigetha tũthire rĩrĩa ni magakorwo mabangĩte gĩikaro nigetha matigĩre nĩ twaharagana ndagũthaitha we Ngai wa ma ũkoka ũmaharaganie cikaro iria cirĩikaragwo nĩ thũ citũ cikaro iria cirĩikaragwo nĩ amuku aitũ acio makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩra acio makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũtarona toro nĩ ũndũ wa mathĩna acio marĩagĩra maithori maitũ acio marĩraga hĩndĩ ĩrĩa makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũragwa rĩrĩa tũrorete kũgwa nĩ hĩndĩ ĩyo maugaga ngemi na tondũ amwe nĩ matũkuhĩrĩirie mũno amwe nĩo twĩtaga atumia angĩ nĩo twĩtaga athuri angĩ nĩ aciari aitũ angĩ nĩ arata mwathani nĩ tũrĩ magoko makũrana
mokaga na njira yo hinga ni tondu nio nginya nio tuheaga kianda gia kurerera hendere ithuĩ na ithuĩ tũhinyarĩte nĩkuo tũthiaga kũmeitorera Mwathani makahũthĩra thiri citũ na wonje witũ Ngai witũ gũtũharagania rĩrĩa magaikara thĩ nĩgetha mabangi ũrĩa megũtũnina rĩrĩa magaikara thĩ mabangi ũrĩa tũgabutwo mawĩra rĩrĩa magaikara thĩ nĩgetha matigĩrĩre mĩciĩ nĩ yagũa rĩrĩa magaikara thĩ nĩgetha matigĩrĩre biacara citũ nĩ ciathira rĩrĩa magaikara thĩ nĩgetha matigĩrĩre ũhonokio witũ nĩ wagũa Ngai witũ gĩikaro-inĩ kĩu magakorwo maikarĩte onawe ogoka wĩikara nao nĩgetha maharaganie ndũkanareke mĩbango ya thũ citũ ĩkarĩra acioni maikaraga mabangĩte gũtuoheria njĩra-inĩ ndũkanareke Mwathani mĩbango yao ĩgakinyanĩra nĩngũgũthaitha wega tũrũmĩka ũthingu we Ngai wa ma we Ngai twĩtaga ũkaigua we ũcaragio na ũkoneka wĩtĩkĩre Mwathani gũikaraga gĩikaro kĩmwe na thũ citũ nĩ tondũ amwe mokaga na njĩra ya ũrata amwe nĩo tũheaga thiri citũ iria cia thĩiniĩ mũno ona nĩ mokaga Ngai makarĩra tũkĩrĩra nĩgetha matuoni arĩa matũkuhĩrĩirie na matuoni arĩa me hamwe na ithuĩ no hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũtweherera nĩ amwe arĩa mathiaga gũtwenjera marima nĩgetha tũgwe nĩ amwe mokaga gũtũthitanga na kũrĩ we nĩ mokaga gũkwĩra nĩ twakũregire nĩ mokaga gũkwĩra Ngai witũ nĩ twarĩkirie nawe ndagũthaitha hĩndĩ ĩrĩa magaikara thĩ mabange gũtũnina ũgaikara gĩikaro kĩmwe nao nĩgetha ũmaharaganie we Mwathani wa ma Ngai wagu na agu tondũ nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ na mũbango waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ waku witũ nĩ mĩthaka mũno na nĩ ũkoragwo na mũbango mwega Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ iretũbangagĩra gũthira ũgakoragwo ho nĩgetha ũrũgame na ndungata ciaku kwĩna andũ mothe matũraga na kĩeha ona nĩ kũrĩ na andũ ngoro ciao ciainamire kwĩna mĩtũrĩre yaharaganire kiugo arata magĩthiĩrwo Ngai witũ magĩikarania na andũ aru makĩaga kũmakũrana nginya ũmũthĩ ũyũ matũraga marĩagĩra maithori marĩagĩra maciaro ma ũkunyanĩri ndagũthaitha wega tũrũmĩka ũthingu Ngai ũnjiguaga tũhe Roho waku mũtheru tũkũrane andũ aya ũru mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ metuĩte arata angĩ mokaga metuĩte andũ ega Mwathani nĩgetha Mwathani tũmakũrane tũmenye ũrĩa tũgũikarania nao na tondũ tũtingĩkũruta mahĩtia nowe wamombire Ngai witũ magĩũka makĩgarũrũka makĩgĩa na ngoro yao nyamũ Mwathani witũ makĩambĩrĩria gũkunyanagĩra andũ arĩa angĩ ndagũthaitha tũhe Roho waku mũtheru tũmakũrane tũmenye ũrĩa tũrĩikaranagia nao nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa matũkuhĩrĩria tũtikanamahe thiri citũ nĩgetha matikana tũharaganie na hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaga Roho waku mũtheru ndũkanareke meciria mao na mĩbango yao ĩkarĩra ũkagoka makania ũkagoka magiria ũkaga Ngai witũ ũgabangũra mĩbango yao nĩ tondũ wĩ wa ma nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũma tũkũrane atĩ nĩ kũrĩ na andũ aru mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ matũkuhĩrĩirie mũno Mwathani ndũkanareke Mwathani mĩbango yao ĩkarĩra tũhoya nĩ tondũ andũ arĩa mekwandĩkĩte ndũmĩrĩri nguhĩ Mwathani akwenda maririkanwo ndagũthaitha we ũnjigua wĩtĩkĩre kũmahingĩria mahoya mao kĩeha kĩao kamaninĩra Mwathani ngoro ciao tũma Ngai witũ ciage maũndũ mangĩcihotomia ndũkareke Mwathani witũ mĩtũrĩre yawe rũgame we ũrũgamagia makũmbĩ ĩtĩkĩra kũmahorereria we ũnyitagĩrĩra andũ arĩa ainamu ngoro wĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra nĩ tondũ wĩ wa ma ndagũthaitha ũnjigue nĩ tondũ nĩ ngwĩtaga na ũkaigua ndagũthaitha ũnjigue nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho wega-inĩ waku na mũrũgwe Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho Ngai wakwa korwo maraganie irema ndanagĩa ona ikandura makĩria cia kũrwo mwĩrĩ ona kana kũgurario Yesu waira ndanakio njũgĩ kwĩrũhiũ rwa njorai gatheca ngoro yakwa ĩgatũre nũkagwo mwena wakwa maroraga ũrĩa mũndũ rĩrĩa ndorete kũgwa no hĩndĩ makenũkaga manduagĩra cira makoigo rĩa niĩ ndĩ mũiya itherũ thayũ wakwa nĩ ũmathĩnagio mũno rĩrĩa magaikara thĩ nĩguo manjirĩrĩre Ngai wakwa gakorwo ũmaraganie magĩcirĩra muoyo wakwa matarĩ na tha Ngai wakwa gakorwo ũmaraganie rĩrĩa magaikara thĩ nĩgetha matũcirĩrĩre we Mwathani ũgakorwo ho nĩgetha ũmaharaganie mũndũ ũgwĩtwo James Muthithe nĩ ndakwĩna God bless you so much
hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ cigaikara thĩ nĩgetha ibange gũtũharagania Waweru wa keyboard Ngai witũ agakorwo ho nĩgetha amaharaganie Recho Jenga from Iraq Baghdad nawe nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Tony B nawe nĩ ndĩrakuona Nelson Mwangi atawe na kuona sana Ngai witũ akũrathime mũno na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nginya mwena wa 22989 ndĩramuona inyuothe mũtongoretio nĩ Mustafa wa Garariga na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Recho Jenga nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Trocadero Kiori wa Ruben atawe na kuona sana Joy wa Macharia uciarauga nĩ ndĩ Joy wa Macharia no sawa nĩ arurumaga ũguo God bless you so much Susan Jerry atawe na kuona sana God bless you so much nĩ ndarĩkĩrĩria rĩu nĩ gũthiĩ rĩu tũthiĩ mũno afago tukererwo motito enyamũ njũru atĩ Joy arurumaga kũngĩra ũrabatara kwĩrora ũrĩ gũtũrania na andũ na ageni arata no maikara thĩ nĩwe maciragĩrĩra ũru rĩrĩa magaikara thĩ nĩguo manjirĩrĩre na rĩu ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria gĩthaa kĩa kũrikĩria kĩroho mũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Simon Kamonde nyuma haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro rĩu ngwĩhoka nĩ agakorwo gũkũ mũthenya wa rũciũ mũthenya mathiko so Ngai witũ ahe bamĩrĩ yao thayũ na andũ arĩa othe makuhĩrĩirie bamĩrĩ ĩyo makorwo na thayũ nake ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro mwathani witũ amũhe thayũ onake we mwene rũciũ ahote gũkorwo gũkũ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magakorwo marĩ mega nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaa 4 nginya hĩndĩ ĩrĩa ciahanda thaa 7 twambanĩrĩria nawe thaa 7 nginya ciahanda thaa 8 rĩu tũgomane rũciũ thaa 4 nginya thaa 7 twĩna wakarĩndĩ haha wa Ndeithi God bless you so much Nikima nĩ ndĩrakuona nawe God bless you so much rũrũ nĩ rwerũ mũno rwa mũndũ gwĩtwo Beni Ndung'u God bless you so much. Na tondũ ndĩrona timu ya kũihũria nĩ yakinya. How are you? Dugata? I'm fine. Dugata Kamonde. Uko firi? I'm very fine. Thank you so much. Nĩ ndagĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra Dugata ya Ngai mũturi wa mũiro. You fit well. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Ono utanoka rĩ. Ni ndekaga cũ ĩno rĩrĩa mũturi atarĩ kuo. We. Yeah. We. Yes, me. Jomo Anyathira. Ndahetwo igĩrĩrĩki ũcio. No warikiragia. Ni Jeff Kure. Yeah. Ndũgĩtũhe verse ĩmwe. Jesus wept. Eha. Bible in John 3:16. Ko. Wahunjagia kĩ hĩndĩ ĩyo wamũnyitĩire wahunjiria kĩ. Ni ndaheanaga ciugo cia mwĩhoko na cia mũtũrĩre. O ndũrĩ ndwaribaire na Bible. Aca. Ndohũthĩrire kĩrĩkanĩro. Ni ndaragia maũndũ ma mũtũrĩre ũrĩa mũtũrĩre ũbatiĩ gũikara. For example, mũngĩhĩtania na mũtumia waku rĩ, we nĩ ũbatiĩ kuma ũthiĩ. Na Jomo na ihiko. Jomo. Kae dawo tuika counselor. Yeah, ma counselor. Marriage counselor. Yes. Yani. Wĩra handũ atĩa wĩra-inĩ kũringanaga nĩ ũthiaga magongona ma couples rĩu okorwo nĩ ta handũ hena ũhiki kana gameta conference ũguo gatinĩria keki ũhiki-inĩ tatua wa Karĩndĩ nĩ akũrehera kesi ya mũthuri wake nĩ mahĩtanĩtie haya wa mbere tũtingĩ riba kesi hatie na case study tondũ wa Karĩndĩ ndarĩ mũthuri tũhũthĩre Utikihũthĩre Joy. Joy mũthuri wa Karĩndĩ mũĩ nditaraga andũ njũĩ. Ewa Ng'ang'a Njoroge. Ng'ang'a Njoroge nake Ng'ang'a Njoroge no ndimũtare. No nawe nĩ ahũrwo nĩ mũtumia. Ng'ang'a Njoroge. Haya. Mũndũ ahũragwo wĩhũrĩte. Ũngĩona kĩhũrwo nĩ mũtumia waku Ng'ang'a Njoroge, we nĩ wambĩte kwĩhũra. Ndũkĩmũtare ũrĩa gwĩka nĩgetha atige kwĩhũra. Haya bas. Wa mbere komaga rũgito. Ndũkĩhũrwo amutwara harĩa atekũhota kũra. Getha wa mũndũ ũmondere rũgito-inĩ. Nĩ ndathiĩ mũtarani. No book a session. Niĩ njoka nawe. Ndigĩũka. Ũkakũhe mataro mũthuri. Thank you. Asante sana. Karibu sana. Good one. God bless you so much. And you too. Na Ngai witũ amuhe mahinda mega mwĩna Joy. Asante. Nĩ ndauma haha ngũcoka gwitũ Embakasi. No tũrabatara mahinda mau mega twĩna Joy. Gũkũ nĩ bara theri. Nĩkĩ kũrĩ? Nĩkĩ kũrĩ? Ndigo preempt icio kimi. Rekioke. Sorry. Bye, ni rũrũ rwĩtagwo nĩwe nĩ rwa Beni Ndung'u nĩ rwerũ mũno. God bless you so much. See you tomorrow.
ngagutaukwo wengai wama ndongeananiona ngai aingi wewe wa mwanya ujeciragia meciria mega na mathayo ujeciragia meciria mega na mathayo mwambararia Yohana mweri na njata ikaina mame